Na nyĩmbo gũkũ gũkĩra Jose Gatutura gũkũ. Aya. Nĩwaigua ona nĩ maramenya nĩ ũyũ. Marauga nĩ ũyũ. No rĩu ta rora. Nginya rĩu tiga kĩ, nginya mũciĩ nderĩga kũinũka. Na nĩwe warĩ atuĩke mũini hiti. Eh? Shetani anajua kesho yako vile iko. Na shetani huiba kesho ya mtu, yeye huiba mapema. Agakuringa kinyota kingi. Wonaga njohi ũkaina nginya ĩcoretwo handũ karatathi-inĩ ũkainaina. Eh, akiũĩ. Wendi wa Ngai nĩ gũcokia mũndũ, wendi wa Caitani nĩ gũte mũndũ. Wendi wa Ngai nĩ kũgucia future, wendi wa Caitani nĩ kũmĩte yũrĩre. Caitani endaga ũrĩre ta ndogo we, tũkaiguaga nĩ kwarĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. Na Caitani akaiganĩra rĩrĩa akona nĩ agũkomia ithandũkũ-inĩ. Na ndĩrenda wanjie kwĩrora nĩgetha wĩigue guoya. Ta anjia kwĩrora thaa ici. Wĩyũrie kũringana na ũrebi ũrĩa ũranyua ũtigĩtie mĩaka igana. Ambia kwĩrora. Na wambie kũrora kana wĩ mũimbu makai. Tondũ kũimba makai na maitho, ĩyo higo nĩ thiu. Ũngĩkona mũrebi ũraimba makai na maitho, ĩyo higo nĩ thiu. Rĩu ini rĩtigĩtie rĩu ndigĩ rĩu mũrorete gũka ningĩ haha gũtwĩta. Reverend mũndũ ũrĩa tũroka nake gũkũ eh, nĩ arahurũkire na andũ ao matikaire. Tũkwendaga ũtũhe ithandũkũ na ũmũthike. Na nĩ arokaga no ndarendaga gũcenjia. Kũigua nĩ araigua no ndarenda. Niĩ ndikorio thakame yaku tondũ nĩ ndakwĩra ũrĩa ĩbatiĩ gũkwĩra. Sitaulizwa damu yako. Ĩĩ, rora ũcio mũrigainie. Okorwo nĩ mũimbu makai na maitho. Ĩĩ, mũrore wega. Okorwo nĩ mũimbu makai na maitho. Rĩu rĩu no acenjirie. Eh? Rĩu no ekire atĩa? No acenjirie ĩyo higo. Tũtirĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ arakwĩra atĩa? Arakwĩra wĩ mũimbu? Atĩ arakwĩra atĩa? Anjĩra ndĩ mũimbu makai na maitho, akanjĩra atĩ nĩ njohi, ngamwĩra niĩ nĩ kũrĩa. We nĩ kũrĩa? Ĩĩ niĩ nĩ kũrĩa. Tũngĩmenya atĩa nĩ kũrĩa? Thĩna wĩ hau rĩu. Nĩ nda, ndĩna ndĩna kitambi. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩ, rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩmenya kana nĩ kitambi kana nĩ thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ. Praise the name of the Lord. Ta rĩu ũngĩrora ũyũ rĩ, tuge ta rora ũyũ rĩ, hebu simama huyu, hebu msimamishe huyu, ta rũgama. Ta rĩu ũngĩrora ũyũ rĩ, nĩ mwanake mũnini mũno, nĩguo? Nĩ abatiĩ gũkorwo ahana ũũ ahana ũthiũ? Rĩu mũndũ ta ũyũ angĩthikĩrĩria ũyũ, ũyũ, na mũnyite ciugo ciakwa, ũyũ no acenjirie ũmũthĩ ũyũ. Na andũ arĩa maikaranĩtie nake haha mamwarĩrie, tondũ ũyũ no acenjirie ũmũthĩ. Ũyũ ndarĩ na rũciũ rũngĩ rwa gũcenjia, ũyũ no acenjirie ũmũthĩ. Mwĩre akũrore, ta rora harĩa, ta rora mũthuri ũyũ arauga ũmũrore ũrĩa. Mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo ahana ũguo? Mũndũ ũcio ena thĩna wa mwĩrĩ, no ũngĩmwĩra no agũkararie. Lakini mimi kama kasisi nitamwambia ukweli. No ũcenjirie ũmũthĩ. Ndũrĩ na rũciũ rwa gũcenjia. Na inyuĩ korwo nĩ mũmwendete, mwĩrei ma. Mwambieni ukweli. Abadilishe leo. Hana kesho. Hata nyinyi hamuna kesho. Badilisheni leo. Iganiai nyamũ ĩyo nĩ ĩkinye hau andũ aitũ. Nyamũ ĩno nĩ ĩkũmũnina biũ. Na niĩ gwĩtwo tũgũkũinĩra hau ta wĩ mũhonoku. Ĩĩ, wĩra witũ nĩ ũcio. Twagĩkwĩra tũgakũinĩra mũno hau na tũthiũrũrũke ũhingĩte ũguo tũitho na mbamba igĩrĩ haha. Ũkometio wega mũno. Tuge na nĩ tũramwĩraga atige njohi ndaraiguaga. Njoke njĩre Jeci, nĩ we ndingĩkũiga, we ndingĩkũrutĩra igongona inene. We ndingĩkũ, we ndagĩka thate wĩ thĩ. Nĩ mahoya merĩ na rwĩmbo rũrũ ona rwĩmbo no rwage. Arĩa tũthikaga wega nĩ arĩa tũinĩte nao ihinda ine inene. Wenda tũkũinĩre nĩkĩ? Na we twatigana ũthiaga gũthikĩrĩria nyĩmbo cingĩ na hau ũkĩnyuaga kegi. No wakua rĩ nĩ ũrenda mũhunjia. Ndũnyende rĩu wĩ muoyo nĩgetha ona ũngĩgetana nĩ ngoka tondũ nĩ ndĩramenya watũra muoyo ndũkanjĩta mathiko ũkanjĩta ũhiki ũkanjĩta graduation ya mwana waku ũkanjĩta tũkĩhingũra nyũmba yaku ũkanjĩta tũrathime ngari yaku ko ũtangĩnyenda thaa ici ĩ tũikaranie nawe gũkũ tondũ nĩ ndĩramenya maica maku nĩ megũcokanio na hii inahitaji kukata kauli nĩ arebi arebi mwĩihũragia nĩ gũthaithwo niĩ ndirathaitha mũndũ mimi sikubembelezi nĩ ũtũre muoyo kana ũkue na nĩũĩ wakua niĩ ndũkariũkĩra gwitũ mũgũnda atĩ njuge hĩ ndagakue nĩ ekũgaya gwitũ mũgũnda ehe ngũgũthika wega na heane nginya ngari na macini no ndagĩka thate wĩ thĩ tondũ nginya karũgano kaigana atĩa we ndũnjĩre thaa ici thaa ici wĩ ehe twarie rĩu tokuĩte twarie tokuĩte twarie tokuĩte wĩyandĩkĩre rũgano niĩ nĩ ndĩramenya thaa ici ingĩkua ndĩna karũgano ta ga page ta inya tondũ mbere nĩ gĩbica kĩmwe ndĩ wika njikarĩte ũũ na gĩkandĩkwo rĩtwa rĩa kanitha hau kĩanda gĩa kerĩ rĩu nĩ ma MC na mũbango na mũtaratara gĩa gatatũ nĩ mbica ciakwa ngĩhunjia kũrĩa ndanathiĩ athũngũ ndanacemania nao ndĩrenda wanjie kwandĩka rwaku wone nĩ karatathi kamwe kandĩkĩtwo ta mwana watũmwo cumbĩ mũgate iria na thigara kama haujaandika historia yako vizuri wachana na pombe ĩ ũigua atĩ gũkua kwa Mwangi Mwangi nĩ aciarirwo Murang'a akinya 8 nĩ aumagarire ta arũme arĩa angĩ nĩũĩ ndũrĩ wacoka rĩu matiũĩ na gũkũ nĩkĩ wĩkaga nĩũĩ ndũrĩ wacoka ũguo na gũkũ rĩ matiũĩ nĩkĩ wĩka wĩkaga ũkaigua ta magakuma ume Murang'a magathiĩ direct ndwari twĩ gũkũ mũciĩ nĩ twethirwo tũkĩrwo Mwangi nĩ akua na tũkĩreherwo tondũ nginya gũgũtwara nĩ ithuĩ tweka atĩa twatwara tondũ o ũrĩa waumire 8 woka gũkũ waingĩrĩra njohi ndũrĩ wakĩra Thĩka na ndũrĩ wakĩra Gĩthũrai ona ngĩũĩ haha kwĩ mũndũ kuma rĩrĩa okire gũkũ Kimbo ndarĩ akĩra Kimbo ĩĩ ndarĩ akĩra ona gũkinya Kenyatta Road ona ũngĩmwĩra bara ya gũthiĩ kwa Uhuru nĩ yakirwo ndoĩ atũire haha tũrabu-inĩ na tũcocoro ndarĩ oimagara ona ũngĩmwĩra Kenyatta Road nĩ yekĩrirwo rami ndoĩ ona ũngĩmwĩra KU harĩa hena China Mall ndoĩ hena China cirendia indo hau ndoĩ maica make caitani amahingĩire Kimbo matikĩraga haha hayapiti hapa weka mathabu wone nĩwe mĩtige ũmũthĩ na ũhonoke praise the name of the Lord haha hena mũndũ haha maĩ marĩa erĩga mwĩrĩ nĩ kurĩrwo na nĩorire mbura ndĩkamurĩre wega nĩ kurĩrwo ne haha akĩĩta mũndũ rũ Ah, we achana achana mimi ni mwanaume mwanaume angĩkorwo ndũrahota kũrũgama werĩ na wĩna ihĩndĩ rĩ no ciĩga cia mwĩrĩ ĩ haha ona no kohe mũndũ ũtarĩ ciana na ndĩrona ndarĩ na mwĩhoko tondũ mwĩrĩ nĩahorire ndarĩ wega angĩona mũhuro wa riũa ndarĩ wega angĩona maisha yake ilienda arebi matũrĩkaga nĩ kwaga kwĩrwo ma ngũkwĩra ciugo ici waga gũtiga njohi no ũgũkua utakufa na rĩu thĩna ũrĩa wĩho twĩna Reverend Hosea tondũ nĩ twamwĩigĩrĩire tũkiuga mũrĩ aitũ rĩu ithuĩ ithuĩ macio nĩ mawĩra me mbere macio nĩ mawĩra me mbere Macio nĩ mawĩra me mbere rĩu kĩrĩa gĩtũkenagia nĩ kũmenya we wakua ona twage mbia bamĩrĩ yanyu no ĩrĩtũrugĩra ngũkũ Ĩ, tondũ nĩ meragwo he mwanake wanyu we kũu nĩkuo kwa njĩhia ĩĩ njĩhia ĩĩ aumire kũu rĩ na itetu He AKU Ngai nĩ arakuire nĩ wega nginya nĩ andũ anyu marauga nĩ wega. Ta imagine ũmũthĩ ũngĩkua famĩlĩ yanyu yuge nĩ wega yakũneanĩte tene. No kũrĩ mũndũ ũkuaga andũ makauga ti ta ũcio ũbataire gũkua. Niĩ ndĩramũhoera to ũguo maandĩko moiga atĩ andũ akwa nĩ ngamacokia kũrĩa kwarĩ kwao. Macoka kuo nĩ makairiga, nĩ makahanda, nĩ makagetha, makahandaga thabibũ na makanyua ndibei ciacio. Magacoka andũ acio nĩ maka na gũtirĩ mũndũ ũkamarutũrũra kũu. How I wish that today ũcokerere mweke waku wa kerĩ, Kristo akwĩyoere akũhonokie, wanjie gũtuĩka mũthuri wa bata. O nawe nĩ ũgoka haha wĩre wĩre reverend nĩ wekire wega nĩ kwambĩrĩria ũguo mwambĩrĩirie arebi tũcemanagie, tondũ rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio wa mwathani ngĩigua gũcenjia, maica makwa nĩ macenjetie, maica makwa nĩ macenjetie. Praise the name of the Lord. Ta rora mwanake ta rĩu ta ũcio mũkũririkana ũrĩa okire haha ekĩrĩte bethiti ngĩtana kũhonoka haha, okire akĩrĩraga agĩturia maru harĩa. Ta rora ũrĩa mũtheru. Angalia vile yeye ni msafi kwa sababu ya kukata kauli la busara. Mũndũ nĩ onaga njohi ĩ njega mũno no kona ta ĩninaga mathĩna, ĩninaga mathĩna hĩndĩ ĩyo wamĩnyua, no ũgĩũkĩra magwetereire o atĩa? Tini ndĩ na ma stress, ĩkĩra gĩkombe ninge tondũ ma stress maya nĩ mekũnjũraga. Nĩwona warĩũkwo marĩ oho makũrage. Ũguo hatirĩ hĩndĩ wagĩte ũtigĩte gũkua. Ah, niĩ ndĩ na stress. Andũ aitũ nĩ mamenire mũno tondũ wa kũnyua. Nĩ wona wanyua makongerera rũmena. Ndũĩ ũngĩthiĩ ũmere niĩ ndĩronire mũmenete nĩ tondũ wa kũreba nĩ ndĩramĩtigire. Ũkaigua makwĩra Ngai ma aria ma nĩ watigire njohi kai Mwathani arogocwo na wone wahĩmbĩrio. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũĩ kũhĩmbĩria. Ũtukanĩtie njohi ithatũ mĩthemba tofauti na nĩ ya kũhoya yothe. Wakora ũyũ akĩnyua ĩno wekĩra, wakora ũyũ akĩnyua mbuthaa watahia, wakora mũrati nginya kanua ke wika nĩ ta ũkũrĩte kĩenyũ kĩa mai. Ũnjĩre nĩ mũhiki ũrĩkũ ũngĩtĩkĩra gũkoma ũrĩrĩ na mũndũ ta ũcio? Nĩkĩo wonaga atumia makĩũra. Onawe ũkĩũra ũnungaga kanua. Yes. Kĩu nĩkĩo gĩko kĩrĩa weĩkĩrire. Na kĩauma kanua gĩathire mwĩrĩ. Ndwĩthambaga nguo. Haha he mũndũ nginya boxer ĩna mweri mwĩrĩ. Ĩna mweri. Aromĩruta no eciria anairwo nĩ mũganga na akĩrwo ndakarute nginya nginya akarĩa beti. Ona ũngĩtuĩria aingĩ haha matirĩ. Onaga handũ ha kũgũra thura rĩa thĩinĩ kaba eke atĩa? Kaba anyue. Matirĩ. Kwanja ũngĩona mũndũ wothe ũrainama ndarĩ. Hana. Ĩĩ, na arĩ o haha akĩĩta mwanau. Arĩ o haha akĩĩta nje. Njeci ĩrĩkũ ĩnũi? Eh? Hebu angalia vile huyu alikuja akikaa. Ona ndio ile picha pale. Ona vile huyu alikuja kama amekaa. Sasa hebu ajiangalie. Hata wewe unaona vile ulikuwa ulikuja hapa. Nilikuombea ukiwa na vest. Angalia. Sasa hebu jiangalie wewe mwenyewe. Jiangalie kwa TV upande huu na ujiangalie upande ule. Wone ũkombo ũrĩa wekĩrĩtwo nĩ njohi nginya ndũngĩahotire kũgũra cati. Ya, tigai nani nĩ ndĩ mũjeci. Mũjeci ũtarĩ underwear. Praise the name of the Lord. Mũjeci ũtarĩ boxer na reita wĩtuĩrie wega wĩigue kana wĩ mũjeci kana wĩ kanjũ we. Ti niĩ ndĩ mũjeci. Ũrĩkũ? Mũjeci ũtarĩ na gwa gũikara. Nĩ mũjeci ũrĩkũ ũtarĩ kambĩ? Nĩ mũjeci ũrĩkũ ũtarĩ kambĩ? Na we wĩikaraga gĩbanda-inĩ wetagĩra nduka ihingwo ũkome. Na no ũreĩta mũjeci. Ĩĩ nĩ mokĩrĩ mũjeci tondũ aingĩ mararaga nja ĩ. Praise the name of the Lord. Leo nitawaambia ukweli kwa sababu ndio nini ya kufunga mwaka. Kwa sababu hii ndio service ya kufunga mwaka. Kaba njererwa. Ona kaba TV icererwo ibindi nĩ igwĩkĩrwo baadaye. No ngũkwĩra ma, tondũ nĩ mwaka tũrahinga na twĩ thigũkũ ĩrĩa mũgũthiĩ mũkore njohi harĩa hothe mwathiĩ. Rĩu nĩ gũgũkwo nginya nĩ arĩa magũraga makenda kũgũrũka, no matiroka magũre magũteithie, na andũ arĩa makũgũragĩra njohi matingĩkũnengera mbeca icio ũtwarĩre ciana. Na njohi ti nyama ta, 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 ta nyoni atĩ nĩ ũgũthiĩ gũtahĩkĩra ciana. Mendaga rĩu we ũnyue ũthire, arĩa angĩ ũtũre wĩ ngombo ciao. Ũkagũragĩrwo njohi gũtũmagwo ta kĩhĩĩ. Niĩ ũrondũma tũngĩhĩngĩcana ta bomu. Ũgũragĩrwo njohi nĩgetha ũtuĩke ngombo. Andũ amwe haha wĩra ũrĩa marutithagio nĩ arĩa mamagũrĩire njohi no ũmake mũno. Andũ amwe haha wĩra ũrĩa marutithagio nĩ arĩa maramagũrĩra njohi ũngĩconoka mũno ũmakorete. Ũkore mũndũrũme mũgima agĩatũrithio ngũ nĩ kairĩtu na gũtahithio maĩ mũtũngi-inĩ. Karanja ndũrehe maĩ? Akane. Hiyo upuzi lazima tumalize. Hii mwaka lazima mbadilike. Ndio next year tutige gũkorwo na inyuĩ tũgĩre angĩ. Na nĩ inyuĩ mũgatũteithia kũgĩra, tondũ nĩ inyuĩ mũgathiĩ kũmahunjĩria. Nĩ inyuĩ mũgathiĩ kũmeraga ma twaiguire ma ĩgĩtũcenjia ĩgĩtũkũra ũkombo-inĩ. Andũ acio tũgathiĩ kũmagĩra na inyuĩ. Lazima muache pombe. O nginya ĩyo nĩ mũratiga. Hiyo mnawacha, tondũ inyuĩ ona ti njohi mũnyuaga, nĩ thumu. Inyuĩ nĩ thumu. Aguka wanyu rĩ, arĩa marĩmĩte tene rĩ, matũire manyuĩte mĩcuba. Na guka wanyu ena 88 na nĩ arũgamaga mũhaka-inĩ wa mĩgũnda kũrumana, ena hinya. Ta wĩrore we, na ũnyuĩte mĩaka 3, ũhana atĩa? Tondũ ũnyuaga njohi, ũnyuaga thumu. Ũnyuaga thumu. Na rĩu ngĩaria ũguo ũmenire ngoro-inĩ, ũrarigwo mũhunjia ũrĩa nĩkĩ aroiga nĩ ehere haha tũheo ngima na tũheo mũtu tũthiĩ. Ngũkwĩra ũguo tondũ ngĩkuona niĩ ngũgio na ngakorwo ndĩ busy. Handũ ha mũthenya ũcio ngagũthika rĩ, ndũreke niĩ ngathi mawĩra ma kũndehera mbeca nawe ũtũre muoyo. Praise the name of the Lord. Handũ ha ngagũthika rĩ, ndũtũre muoyo niĩ ngathiĩ makwa. Ĩni, karĩ ũthira ũkĩngia wĩkuithĩtie hau ta mũndũ ũtarĩ hakiri. Wĩrorithĩtie na igũrũ no kwĩrwo he wega watiga weka. Na wega watiga weka no kwendia nginya thuburia ũkanyue, kwendia TV, kwendia kĩ. Angĩ macurũragia nginya mbathia, nginya nguo yake ya mwĩrĩ akaneana akanyue. Hiyo mambo lazima ifike mwisho. We are raising a generation that will speak to other people of how God changed their lives. Tunataka hiki kizazi kiokoke. Turenda inyuĩ tukoretwo na inyuĩ gũkũ. Turenda inyuĩ tukoretwo na inyuĩ gũkũ mũkorwo nĩ inyuĩ ambassadors a kũruta andũ njohi-inĩ. Ta rĩu nĩ mũĩ arata anyu arĩa mũtigĩte njohi-inĩ, nĩ mũmoĩ nginya na marĩtwa. Turenda inyuĩ mũkorwo ta rĩu ũyũ angĩthiĩ kũgĩra mũndũ njohi-inĩ githĩ ndekuma rĩu. Ũyũ andũ arĩa manyuaga nao ũngĩthiĩ rĩ, ĩto maume. Wanaweza toka. Athiĩ amere niĩ githĩ tũtianyuaga na inyuĩ, nĩ ndacenjirie. Angorwo nĩ hana wega, nũmĩrĩrai. Praise the name of the Lord. Korwo nĩ hana wega, nũmĩrĩrai ndĩmuonie kũrĩa ndacenjei. Ndacenjeirie. Tondũ ũndũ ũmwe haha, mwathaka haha, haha, mwathaka haha, gĩthurano kĩu kĩngĩ, ũgakorwo thĩ. Niĩ nĩwe nyendaga gũkwĩra ma, gĩthurano kĩu kĩngĩ ũgakorwo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩendagĩrio njohi ya ciringi 30 ĩgakũrĩa ũgakuruma na ũnjĩrage ĩyo nĩ njohi. Hiyo sio pombe, ni sumu. Ndathire gwitũ gĩcagi ngiuga atĩrĩrĩ, Reverend, tondũ nĩ thigũkũ rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, ona ndĩ mũtungatĩri ũguo reke njanjamũre njeci. Ngiuga, ah, ngĩgũra kĩmũcuba kĩigana ũguo supermarket ngĩka shopping. Ngiuga reke ndwarĩre mũndũ witũ ũngonie, mũndũ ũngonie. Ngiuga o akene tu nyone nĩ akena, tondũ nĩ nyonaga nĩ agĩkunda na nĩ ndiĩmũraga. Ngĩmũtwarĩra. Na nĩ mũcuba wa goro. Rĩu ndĩramwĩra out of experience, na nĩ mũcuba wa goro. Anyuire ĩtarĩ maĩ. Agĩkinyia nuthu akĩnjĩra niĩ ndiũĩ ũndũ ndĩraigua. Ĩno ndĩranjoya. Ngĩmũria ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra nengera merĩ nguonie. Thutha wa ndagĩka 30 okire anyitĩrĩire rũgiri. Ngĩmenya ũyũ ti njohi aheo, anyua thumu. Hiyo ni sumu. Nĩkĩo ũrona wanjia kũnyua nginya ciĩga cia thiri flat. Na guka wanyu ũkorage ena 80 na nĩ wa kanu. E sawa. Nena mĩaka 80, we wĩna 30 na maica maku mothe nĩ mahorire, ndũrĩ wega ũngĩona mũhuro wa riũa. Ĩgũtinangĩtie mĩkiha ũguo, ũtigĩirio karitho karĩa kana thĩinĩ, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ maica-inĩ. Hiyo ni sumu na ĩrehetwo nĩgetha ĩmũnine. Mount Kenya twage arũme ta inyuĩ. Ta imagine ĩno nĩ batoni ĩigana atĩa korwo ĩ kanitha. Ta imagine korwo inyuothe mũrĩ athuri a kanitha nĩ maũndũ maigana mũngĩkĩte mũhana gĩkundi gĩkĩ gĩothe. Actually, ta imagine mũihũrĩte kanitha. Na arĩ korwo no ũrũgame, ta rũgama ũrore. Rũgama, ine. Kanitha mũgima. Ũnjĩre Sunday, kanitha ũyũ ũkoragwo kũ? Ũyũ. Kanitha ũyũ ũkoragwo kũ? Sasa leo lazima mkubali turudi. Maandĩko mauga tũcoke, no no ũhingũrĩrwo gũcoka, we wage gũtua itua rĩa gũcoka. Gũcoka nĩ matua. Praise the name of the Lord. Gũcoka nĩ matua.